Baigo nginya mocarĩ thikũ cigana ona. Yes. Koguo tete nĩ ũndũ wa atĩ ũrarĩ hitho-inĩ. Ti ũndũ ũrarĩ hitho-inĩ. Nĩ ũndũ nginya ndagĩtarĩ mahũrĩte kĩrĩa mũhũri. Yes. Mũthenya ũrathiĩ kũrutwo mocarĩ ũkariũka. Ona kana hĩndĩ ĩno haha harahunjio. Ũkagũthagũtha. Kaja simbatige kũhingũrĩra Ngai. Ũngĩtigwo kũu mathiko-inĩ macio wiki. Njĩra mbũrũ kana njĩra ngaria kĩrĩte macico marĩa mbairũ na gakobia kairũ. Na ndũĩ agĩikarĩte haha raini ya mbere. Araherwo akaruta. Na kae mũndũ ũragũthagũtha ithandũkũ. Akĩra mũrata wake ũrĩa wĩ hakuhĩ. Mũndũ wĩna nyundo na mĩcumarĩ. Tũhũrĩre. Wagĩrĩire kumĩra hara gacicio ithĩ. Ahunjio rather proverbial last nail. Okamahũrĩra mũcumarĩ wa mũico. Ĩno nĩ kũgũthagũtha. Ũkĩra kũigua kaĩra ũriũkĩire mocarĩ. Na mocarĩ ona kuo no danger. Njiguaga nĩ danger. Kũhũrwo cindano. Njiguaga kwĩ mathiũkũrĩa ĩkoragwo ĩ kũu. Ya kũmĩkicua mbeca icio itinora. Kali boga safe. Atira hando safe. Au gari we mucie. Atira hando safe. Itura nego da more gramo. Ati jina ngare hora giro thimu kana jina mburu. Hello. Hello. Tulikuwa nataka kuongea na mwenye hiyo simu. Ni mimi. Unaweza kuja hapa mochari kidogo. Kuna nini? Ndio tuko. Kuna wewe fanya hivi, tafuta mtu mmoja mkuja na yeye. Wewe maraisiane mwili wa hiyo. Kana uhitani rio. Mwili ndio uhitani. Watu wa western. Ao kaka kora urogi. Akaiga nyundo ena jigwa agekora. Ai tatekwanda. Nyundo ena jigwa agekora gũkũ iha. Akĩingĩra harĩa hallway ĩyo ya mocarĩ atĩ aingĩrĩte ũguo rĩu mena mũndũ wa mocarĩ mũrũgamĩrĩri wa mocarĩ we nawe kũrĩa thĩinĩ ũrũgamĩte handũ ũguo wĩtiranĩtie na ndirica ũguo wĩtiranĩtie na ndirica ũguo ũrĩa no atĩ nyundo ĩrĩa njigua twaiguĩrĩire kameme nĩ ĩkoragwo gũkũ wĩha na ndeto ici itigakĩre haha na ũhoro ũcio thirĩra